Ni mathaa igiri kiroko nilio ndogo yambiririe kuonekana kuma nyumba-ini ino iria itigirwo iri muhu na macungiririo ikuo cia ciana igiri cia miaka 3 na miaka 6. Ira na mwaki thiini wa itura ritu na twa rusi ciana igiri na nitugeririe ithue kuhurana na mwaki haria tungihotire no ni utukiririe hinya. Aikari kuma itura-ini riri ria Gathunuka makiuga mageria mao makuhoria nenebe icio ni maringire ihiga thutha wa mutungi uria uma nyumba-ini ino wa gas gututhuka undu uria ucungiririe mwaki ucio guthegea na njira nene. Ciana icio nitwakigeria kuhoria mwaki adani phone shoot twakora ciana already ni suffocated ni ndogo na ciatuka cia gwikata cia gukua so later afterward ri tutingicoka kumenya tandu twaigwa nyina ndauma kuo na ithe ndakiuma kuo in fact na mau contact gwo thutha gwichira ciana igotigitwo kuire cike. Aikari ni matetete kwigucia kwa maafitha a borithi kuoya miri iyo makiuga ni maratiganirio. Current right now tutituramona magioka gwika atia matiri maroka kuoya miri riko miri no already they have not done the investigation to know the now or to determine the cause of the fire, so we don't know. No ni turona honge ici ingi aria mari iguru ria ciburi na sub chief ni maregucia kaundu wira-ini wao uguo ni makomete wira-ini wao tondu undu uyu hindi iri uhapenire ri ni mangi gukinyite thutha wa ndagika ta 30 kana ta ithaa rimwe no nginyagia riu ni hindi turamona ni hindi marakinya. Uthuthuria wa kihumo kia mwaki ucio no urathie na mbere riri miri ya ciana ici itwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini munene wa Nyeri. Hadu ni Hinoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.